Arimia ya kuma itura inere ya Rioki gishigo inikia ubugege ya Githunguri marata ariri haho yao ya kogomero ne ngaragu agikoro gutire makinya thirikari gutashukia o arithutha wa ngunga gutharikira migunda yao. Tukoretwo ni ngunga na ngunga icio iroima Rioki Estate na ngunga icio ni igututhukia to ni ikuria mboco na irie bebe na irie kindu giothe kihanditwo ithuo ni tukua ni ngaragu ithuketie bebe na igathukia nyeki ya ng'ombe. Mataririe ati imwe ya mimera irithukangitio ni ngunga ici ni hamwe na mimera ya bebe thara na nyeki na thirikari ingiaga gutacukia makinya ma naihenya ma ya gwikora haceke ni igutoria ona ithuo ni tugukua ni ngaragu ni tukuhuta muno iuke tuteithie uke na ndawa tuhurire ngunga ici ciehere itanatuninira irio ni cianjitie kuria thara ona ikanjia kuria bebe ona indo iria ingituhandaga na ni nyingi na ni ithukitie haria ciagerera itiri kindu iratigia tukona tugutungwo ni ngaragu na ithuo tutiri twahoya irio na riu turorete handu tungihoya irio. Amwe ya arimi aya ni maratariria hathara iria matungitio migunda-ini yao kwa ihinda ria thiku ithatu. Ile uharibifu wamefanya sana, wameharibu nyasi napier grass, sasa wanajaribu kutambaa kwa mahindi, na sasa tukiangalia vizuri tunaona hiyo itakuwa ni shida, hata kwa watu watakuwa njaa kwa sababu itaharibu mahindi na maharagwe na kila kitu. Ni kumana na uguo mahoete thirikari na makiria ya kaunti ya Kiambu kuigirira ndeto ino na ihenya o ta uria kwahoteka na kumateithiriria na ndawa cia kuingata igunyo ici niguo kumahonokia o hamwe na mahiũ mao kuona ni arĩmi a mahiũ moko-inĩ ma ng'aragu ĩrĩa makũrĩire maitho. Tũrenda thirikari ĩngĩhota ĩtũhe ndawa nĩgetha ihũ ciothaithie. Tũgakĩrĩrĩra thirikari itũ ĩtambũrũkie guoko kwayo ĩtũiguĩre tha yũke ĩtũninĩre nyamũ ici tondũ nĩyo ĩna ũhoti ithuĩ tũtingĩhota. Twakĩmathaitha mũno matũririkane tondũ nĩ tũrona thĩna mbere itũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregarĩũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.